Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũra rĩa Kangũi na Kahiga Gacharage Kandara kauntĩ ya Murang'a mũciĩ kwa Elijah Mbũrũ thutha wa andũ 13 a bamĩrĩ ĩmwe gũcemania na mũtino wa barabara mũthenya wa ira na gũkuo thĩ hau hau. Mũtino ũyũ na ũrĩa ũrahanĩkĩire hakuhĩ na Kariandusi Elementaita ũrakuruhanirie ngari ya matatũ ĩrĩa ĩrakuĩte 13 aya na arĩa marathiaga igongona rĩa gĩbamĩrĩ mwena wa Rongai. Hamwe na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ ndereba ũrĩa ũramakuĩte na ũrĩa no wa bamĩrĩ, mũthuri ũmwe, mũtumia wake na ciana ciao 5 na mũtumia ũngĩ hamwe na ciana ciake 2 cia airĩtu. Ĩno nĩ ndeto ĩtigĩte akenya aingĩ na kĩeha mũno na mũno makĩria aikari a Kandara Murang'a gũkũ atongoria matiganĩte magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Hamwe na atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ mũtumia mũrũgamĩrĩri wa atumia kauntĩ ya Murang'a Betty Maina agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno na ngĩgũthomera ũũ nĩguo Betty Maina augĩte. My deepest condolences to the Kangui community following the tragic road accident at Kikopi that claimed 13 precious lives yesterday. To the bereaved families and the entire Kangui community Kandara constituency, may God grant you strength, comfort, and peace during this difficult time. May the souls of the departed rest in eternal peace. Ĩyo arĩ ndũmĩrĩri ya mũtumia mũmbunge kana mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ĩno ya Murang'a Betty N Maina agĩkiuga atĩ nĩ aragĩtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ community ĩno ya Kangũĩ nĩ ũndũ wa mũtino ũyũ wa barabara ũrakorirwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ira harĩa ũguo Kikopĩ na ũrakorwo ũkĩthinina kana ũgĩthiĩ na mĩtũrĩre ya andũ 13 na ndeto ya kĩeha nĩ atĩ 13 aya maumĩte bamĩrĩ-inĩ ĩmwe na agĩkiuga Ngai arothiĩ na mbere na gũkĩũmĩrĩria bamĩrĩ ici aromahe hinya thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ na akiuga hihi nĩ magũgĩkorwo makĩrũgama nao. Oho mũmbunge wa Kandara ũĩkaine ta Honorable Chege Njuguna onake nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya akĩonania ruo ona kũgirĩka thutha wa 13 a kuma gĩcigo gĩkĩ gĩake kĩa ũmbunge gũgĩkorwo agĩkĩũrwo nĩ andũ 13 na agĩgũthomera ndũmĩrĩri ya mũmbunge Chege Njuguna nĩ atĩ The Kandara community is grieving a devastating tragedy. A road accident on Sunday afternoon near Kariandusi Elementaita resulted in the loss of 13 lives, with many of the victims belonging to a single family, Gacharage, Kagwe, and Kahiga villages at Rocho Ward. I am profoundly saddened by the death of my constituents and extend my deepest sympathies to their families and loved ones. My thoughts are with you all. May you find the strength to endure this pain, and may the souls of the departed find peace, find eternal peace. Ĩyo arĩ ndũmĩrĩri ya mũmbunge Chege Njuguna kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara akiuga nĩ arakorwo agĩcakaya na community yothe ya Kandara na nĩ thutha wa mũtino ũyũ ũrĩa ũrakĩhanĩkire hwaĩ wa ira kana Sunday ya hwaĩ kana ya ira harĩa ũguo mwena wa Kariandusi Elementaita ũgĩkua andũ 13 na mĩoyo ĩno. Ndeto ya kĩeha nĩ gũkorwo atĩ aingĩ makiumĩte kana othe makiumĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa ũguo arĩa magĩikaraga mwena wa Gacharage, Kangũĩ na Kahiga na ĩno nĩ ward ya Rocho agĩkiuga gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩmũtigĩte na kĩeha kĩingĩ mũno mũno na agĩgĩtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno na endwa aya agĩkiuga atĩ his thoughts are with this family na nĩ agũgĩkorwo hihi magĩgĩkĩra na hinya na nĩ agũgĩkorwo hihi ona agĩkĩmacerera nĩgetha gũkorwo magĩgĩcakaya hamwe nao. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya kĩeha kana ĩno nĩ ndeto ya kĩeha mũno mwĩrĩrĩ kuona ĩrĩa bamĩrĩ ĩno maranyitanĩte hihi magĩgĩthiĩ gũgĩthiĩ igongona rĩa famĩlĩ, kũrerĩkana maragĩthiaga mwena wa Rũngai o igongona rĩa famĩlĩ kana igongona rĩa gĩbamĩrĩ, no ĩndĩ ona matinagĩkorwo magĩgĩkinya kũrĩa maragĩthiaga nĩ tondũ mũtino ũyũ ũragĩkorirwo ũgĩkĩmahanĩkĩra ona matakĩrĩ maragĩkinya. Na tũgakiuga o ũndũ wothe ũkĩhanĩka ũkĩhanĩkaga na gĩtũmi, na hihi matereba nĩ magũkĩenda magĩkorwo magĩkĩrorera kana magĩgĩthema mũno barabara-inĩ na gũkorwo marĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta gũgĩkorwo magĩtũmĩra rules barabara-inĩ, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩhanĩka mĩtino mĩingĩ gũkũ barabara-inĩ na andũ aingĩ magagĩkorwo magĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Na ona ũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na pore citũ kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Elijah Mbũrũ kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Kangui, Gacarage, Kahiga, gũkũ nĩ Kandara kaũntĩ ya Murang'a, nĩ ũndũ wa kũũrwo nĩ mĩoyo ya bamĩrĩ ĩno. This is a single family, andũ 13 magĩgĩtigwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Nĩ igũtha inene kuona andũ 13 magĩkua hamwe hamwe kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Nĩ wakĩigua hakĩrĩ na mũthuri ũrakorirwo agĩgĩkua, na oho mũtumia wake na ciana ciao 5, na mũtumia ũngĩ o wa bamĩrĩ ĩyo hamwe na ciana ciake 2, na oho ndereba ũrĩa ũrakĩmakuĩte kũratuĩka no wa bamĩrĩ ĩno. Nginyagia thaa ici andũ nĩ makoretwo magĩgĩthiĩ gũcakaya na bamĩrĩ ĩno kwao mũciĩ, na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩkĩharĩrĩria macakaya ona mathiko ma endwa aya 13. Na gũtuĩka tũtirĩ tũrakĩmenya hihi mĩĩrĩ ya 13 ĩgĩtwo kũ, mĩĩrĩ rĩu no ngũmenyithia atĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkĩra mĩbango ya mathiko. Ona atongoria a kaũntĩ ĩno, ta nĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina, women rep wa Murang'a, nĩ agĩkorwo agĩgĩcakaya nao. Honorable Chege Njuguna mũmbunge wa Kandara, onake nĩ arakĩonekana nĩ akĩrutĩte ndũmĩrĩri ya gũkorwo agĩcakaya na bamĩrĩ ĩno, na oho no tũgũkorwo tũgĩcera na nginya mũthenya wa mathiko tũgakorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere. No ngũhoya na gĩtĩo, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrora thĩinĩ wa channel ĩno ya Gĩkũyũ Flavour Media, ngũnyite ũgeni na ngũmenyithie nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩ subscribe na ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na kwa ndagĩka ĩno macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo, then tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũndũ ũmwe na itoka cia bũrũri kana na itoka kana itoka cia nja wa bũrũri wa Kenya. No kwa ndagĩka ĩno ngorwo ngĩrĩkĩrĩria hau, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho. Uroka, uroka, uroka.